Omuthi kimurigi kumurikite ofitha Donald Ojijo wa gikiro gia constable. Ojijo amwana ihinda iritu akigeria gutaririria uria hotaga kuhuthira muigana wa ciringi 300 kigina kiria ni kinene makiria ya mushara uria amukagira omweri. Hiyo pesa nilinunua nayo gari kaibiwa. Gari nilinunua na ilikuwa nimenunua ile ya kulipa polepole. Gari aina ya Toyota Shark. Ofitha uyu akoretwo tugatainĩ wa mũingĩ kahinda ka mĩaka 15 na nĩ agegirie athuthuria nĩ ũndũ wa kũmera atĩ we gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe kĩgiĩ mbeca angĩrũgamia auge atĩ nĩ gĩake. Bibi anafanya biashara. Biashara. Akona salon na akona boutique. Iko kaosh. Oho, nioririo ataririe jama ya hindi atumire munene wake mbeca, ohamwe na inspector wa forithi maita manana. Ofitha ucio niarigithirie athuthuria iguru ria uiguithanio wake na munene wake hari wonjoria-ini wa hamwe. Hamwe na aria mathuthuririo umuthi ni Constable Robert Mathoka, uria witatiri akiuga ati ndari ahaicio ngathi wira-ini miaka 20 kuma riria andikirwo ni thirikari ari muthigari. Othuthuria yu uria utogoretio ni mwikariri gite wa commission ya utugata wa forithi Johnston Kavulundi utanyite gukari karushio thutha wago thuthurio kwa ofitha magana meri mamiro gweta tunanana. Muthoni wa mukiri, giripotera Inoro TV.